ngio muno mwiroreri wa Kanyanya Stars Production ni tondu akoko wi hamwe na ithwe ni twacokereria na ni njwe ni utumisete muno na ithwe no tuigwete tukunyoteire ni tondu ni ukoretwo gitwira na ugitwariria ugitwira ni turite riu tucokete na full force tucokete fiu tondu ni tugiritwo ni andu inyu mashabiki maitu Muga twira ati onakorwo ni tutiurite muno ni twaikia movie haha na haria na tugagikorwo ni turegu ni twigucangetie ni tondu uria maundu mahana no riu tukite jethete andu othe aria mukoretwo mugitwitia na ni tukenete ni tondu ni turugamireirwo andu aria matuhete hinya turi haha mukawaini wa Luda Pub ma ni makoragwo na kwendia ngari no meitaga Luda Car tondu nimendagia ngari iria ciothe ungienda cia muthemba wothe gutiri ngari ungiaga thiini wa Luda Car ona niĩ gĩkari kĩrĩa gĩakoronire kĩega ndĩrareheirwo kuma hau nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kanji tondũ nĩũrakĩmenya nĩ arũmbũyagia maũndũ makwa nĩ makoragwo na kwendia ngari nĩ makoragwo na breakfast lunch na dinner kĩndũ kĩrĩa gĩothe ũngĩenda ũngĩũka kũhurũka hau nĩ ũgũkorwo wĩ hamwe nao na nĩ ũgũkenerera ũtungata wao Male along bypass ino ya up just opposite to rivers hau niho makoragwo uri two rivers no wiki ihiga na ni ukuona handu handikitwo Luda Car Care tutigiaga gutambura mashabiki maitu koragwo the mari the ngima Europe US UK kodugwo the Saudi Arabia Qatar kodugwo the gutiri kodu mashabiki maitu matari na ni tukenete ni tondu ni mukoretwo mugitufuata na ni tukoretwo ona ithu tukiigwa ni twagirirwo ni gucoka na ni tucokete riu hindi ciothe ni uri onaga kindu ni kiaingira thiini wa YouTube channel ya Kanyanya Stars na we wira waku no guthi hau na gu subscribe na gu share na gututigira comment na muno muno comment iria positive no tuumagaritio ni andu angi meitaga golden gate cargo golden Gate cargo na wacio ni andu aria makurehagira merigo clearing and forwarding kuma kundu oguo the take India China ungeigwa ni urenda kureherwa kamurigo ona US gutire kundu matari na ofisi na ni undu ucio kindu giaku giga ukinyira Kenya wega thogora wao ni mwega taki na wenda namba ni ukwananiria hamwe nanie na ni ngukorwo ngikuhe namba ciao haha screen ine ni cigukorwo cikirani hau nigetha waranirie nao ni ndirikana kuri mundu wanjirire ati ni arenda kundehera boots nengera andu a golden gate cargo na ni mekunginyiria ungikorwo ni kindu giothe urenda gikirio na kiforwardwo ni gukorwo gikinyo ni andu acio turi ona andu angi ningi mwiroreri witu nao ni matunyitanire hamwe nao nao meitaga classically hair beauty classicless hair beauty na acio marina wedia wa otugata wa guthondeka maundu mothe ma beauty thiini wa guku Kenya Nairobi mari thiini wa Don Home Phase 5 wathi hau geti ni Phase 5 ni ukumona na ni ukuona kibao kiao na ni ugutuika wa kurutirwo tungata mwega ona ni kuo ndirenjeirwo na ni ndirona ndi mwega ni kuo mathondekeire turwara tutu na ngana andu acio ni andu ega piu na mari na kundu kungi na Rumoro ona kuo no mari na tungata ucio o hau na Rumoro taoni mari na tungata ucio na uhoro mwega ngukwira wao le Kenya begurehere mugeni nigetha ngwire niki maraturehera gia guteithia community yothe ya na Rumoro na ndirĩ na maundu maingĩ ngwĩka no kurehe mugeni wa main mugeni wa Kanyanya Stars mugeni mukoretwo mugĩtia muno mukĩtwĩra nĩ tũrenda kũmenya ũhoro wa bwana chief karibu sana bwana chief asante sana yes ndakena muno Kanyanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra nawe na mashabiki maitũ nĩgetha mamenye ũguo marenda kũmenya yes rĩu bwana chief andũ nĩ makoretwo magĩkuona gwa Kanyanya ũrĩ cibũ mwega mũno mũno na nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo wĩna macambĩki onawe aku makũrutĩte gwa Kanyanya nĩ mũgakorwo mũrĩ na wĩna macambĩki hihi nĩ ũkoretwo wĩna macambĩki kana nĩ kũhenania ndĩrahenania aca ndũhenanĩtie in fact Kanyanya Stars nĩ njakĩte mũno
na ngatuika wa kumenyeka mũno nĩ andũ aingĩ mm-hmm. andũ magaikaraga makĩũragĩrĩria chief ũyũ kũrĩa ngĩoneka rĩu nĩyo cio nĩ arehwo nĩ kanyanya good nĩ twake na mũno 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 nĩ tondũ wa gũkorwo twĩ nawe bwana chief niĩ ndĩraugire ngũrehera andũ o mũndũ ũrĩa marenda na rĩu no tũhe karũgano kani ga umete ko nigetha andu matigagicirie hihi ugikoragwo ro guko kana wagiciarirwo guko umete ko uciarirwo ko family yaku optional ha family ni optional okay di kohida tondu onoko ne optional ni nenyenda kumenyeka yeah ni bona chief aciarirwo kuria Naikuru mhm uh-huh. kodo gwetago joro uh-huh. defu ko ne kuo mucie ne kuo ciaria kwa mari neo maina na wanjiru to neo maji arete na makandera bwana chief na akere family de na mutumio umwe owe toru se jabi in fact yetago ta kanyanya hau ni hathaka na kai demokaga wega na kai oho agagiturathima na ciana de na boys inya oh boys inya oguo so luce jabi no bebekagira dikati mucio cio no bebekagira dikati mucio cio oguo do tuge ati luce jabi aikaraga hostero ya rume aikaraga hostero ya rume cio tondu ne makugutire mutumio ngi eh adu hau ni hega na ni hathaka na riu maritwa maku maku ri wetagwa ati tondu andu aingi makuwe bwana chief na ni njuwe ri twa riu ona wathie kundu andu makwitagwo chief okay nie jetago shifu no maritwa makwa maria me kibande-ini ne Wilson githinji wa maina okay macio nimo aciari akwa maheire ndaciarwo wagiciarirwo kuria joro ndaciarirwo joro wathomera kuo kana ndathomera ndathomeire joro na yo secondary ngithomera na Ikuru ndathomera secondary na Ikuru ngicoka ku na Ikuru ngi join technical college etago Rift Valley Institute na kuo ndekeire kothi ya welding and fabrication na dauma ko ngirutanga wira kwa mastermind ngicoka ngi join Kenya Prison Service wow turugamiirio hau mwiroreri na ni ngukwirite ati ni tuguthie na mbere na kumenya uhoro wa andu aya maretwo classically hair beauty na ndakwira ati ni mari thiini wa Narumoro na ni mari thiini wa Nairobi thiini wa Donholm na riu no ngukwira ati uhoro wa classically ni mari na beauty school marahingura na mena college yao na magukorwo magithomithia maundu macio ma beauty na nirahingurwo very very soon na weyandikithia ni urathie na mbere uri thiini wa Narumoro hau hari classically hari hena ke hari na beauty yao beauty parlor ikago parlor parlor hari hena beauty parlor ukurora mukiro cio ngiwarami na ni ukuona beauty college ni ho iroka weyandikithia ni uthiete na mbere ni tondu andu a mwene classic liz ni aciretie andu a Narumoro wega and ciana citu ithe irarikia cukuru angi makarikia 8 angi makarikia form 4 na kundu tikungi ni kuu kwa classically ni tondu ni megukorwo magikuhe utungata ucio wa gukorwo na college na ni mekite mawira mega muno tondu gutire kindu utaguthomithio to uguo wiki ni makora ni marakorwo mari na guka o hari ori angikorwo ni uhiki wi naguo kiria giothe ukwenda gitumagirwo hiki ni neti ni tenti ni ite ni irio ni keki ni megukorwo magiuka oro hari ori so andu aria makuhereirie na Rumoro na aria makuhereirie mwena wa Rami ni muri ni kuri na utungata ucio na weda kwaraniria nao ni ngukuhe namba ciao na ni cigukorwo cikirani hau waraniria na muireti maireti uretwo an ni agugutethia nigetha uhote kumenya uria ukwandikithia mwana waku na registration idakwira ni rathie na mbere na bei yao ni njega muno ona ndiri ndaigua bei ingiteyo na mwana enyitire kindu giake ukothi yake ya gweka na moko back to Mr. Chief welcome ati ugethie Kenya Prison Service ugwo ni ta kuga wi muthigari wa fio tukiari uhoro uria wi wa ma ni ndi muthigari wa fio wa Kenya Prison Service
na tusava offenders kuria committee na nikuo ngikoretwo ngiruta yani mwirole ri ni uraigua ati shifo to mundu oro uguo to gutuika tuikaga shifo gwa kanyanya hidiria ari gwa kanyanya ari na igoti riri no akoragwo nari uringi tondu ni muthigari wa fio wa kuria committee so ungikorwo we na mundu wikou kana ungikamehia unyitwo kou nyona nigetha ngwaririe he bwana chief na nigetha hinde ya kuheo tuboco ri ukaheo tuingaingi courtesy of kanyanya thank you muno bwana chief na nitukenete ni tondu wa loli yaku iria uthakaga thini wa kanyanya erorire ingi ni makoretwo makinjira ni mekwenda kwaraniria hamwe nawe na makumenye makiria na leo nijwe ni makimenya ati wi muthigari tatu hekarugano ka atiriri uria wanjirie uria wathirie ati nigetha ugikora ni wa ni wathi theini wa gutungata njera ini ci uhoro ini wa njera ini citu uria wathire ni kwanjirie ati gutiri mundu tari karugano tondu duokire ukigirwo mucie eh diokire ngigirwo mucie mashabik nie otoria jugire darikia cukuru oria mundu athiaga gwetha thira noguo ndambiriirie gwetha thira na nyambiriirie kuga hau mbere ni ndambite kwandikwo ni mastermind ino ya kwendia thigara ino ya kwendia thigara na ngimatungatira kuria kambuni yao yari kuria Njoro no ndiikarire muno ni twahingicanire uguo ngibutwo na ningi ngituika wa kwanjia gwetha thira ta mundu wa kawaida Gijoin juakari, ohanini. Juakari taketa tuere sifu. Juakari daleo we mudo ago shinerera wa kawaida. Okay, todo niogeire kodi hari. Gishina agerera uguo, neguo Kenya Prison Service mata agadire recruitment. Na gidhikogeria, na kwa munya kamu wega agio yo. Na gijoin Kenya Prison College. Get trained a prison officer tatwire atiriri tondu tari neke tuige mwiroreri utherini tondu kuri mundu wi hawe na tumiaka tatu wari hinde yo na ndamenyani ati aguthiaga aya mwathire gwikwo recruitment yo mwathire gwikwo ku kana mwathire kuoerwo ku okay how gigeria gutariria wega ni ati riria kuumira na fathi theini yo wa kikosi yothe ona to Kenya Prison Service ni matangathithagia magathetini na maredioini na mundu makauga marenda andu makaumira aria marekitie cukuru na grade iria marenda ni matangathaga iwanja cia cibu kuria andu magathii na noguo ndathire ta andu aria ngikuge we mwathire ku kwanyugeta gwatia twathire Njoro House Center ha cibu ngithie na kwa munyaka mwega ngi ugikorwo habotige sibo ngamiro hau hold no ratwira atira kwa munyaka mwega tatwire atiriri gutiri undu tari kigiginyano na ni jona ni wangiginyanire ni undu uriku wari kou kana ni mundu uriku wathire kou tu mwathiete muri ingi ni je mwathiete muri ingi twathiete turi ingi in fact na ni kuri andu magire kuoyo na kuri andu magire kuoyo ya tatwire atiriri utuhingukire tu ati ni atia ni kaundu kariku kangiatumire wage kuoyo kana ni kaundu kariku kari kahuthu muno wamonyokire ciarera kangiatumire wage kuoyo kana gakuhonokirie tu kana ni atia gwathirie ati kuri andu mainukire niki in fact riria makinyireire kurora andu mambagiriria na kurorwo physical fitness moko kaa ni mega maguru kana wina magego mothe hau ndå no rä u hau nä ho ngwendaga å twä re moko nä kä meka moko matiä yaga guoko kå gonyoku no nginya guoko gwaku gå korwo gå kå rå ngarå hau tå tikå na wathiä kä wanja wä ragwo å kå njå re guoko å guo makona kana nä kå rå ngarå gwaku nokuoyo tondå nä kå rå ngarå kwä moko makoragwo maikarä te matioyaga moko ta mau magagä coka makarora kana wä na magego mothe kanua magego mokä ra hacibu wacokire kå menya mendaga kå menya å horo wa magego nä kä okay tondå matiendaga kwandä ka må ndå wä na wathe yothe
Oh, on a quoi à faire? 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 Na ndeto njega ona we to ina no wende kumenya na no turakuririkania twi mukawa ine kana handu hega ha kuhuruka thiinie wa Luda Kakia kana Luda Pub ni ho to heto handu ha guikara na handu ha ku enjoy kwina maundu mega kwina atmosphere njega ungikorwo we no hiki me na kundu cloud njega ya event teyo hiki birthday ona ungikorwo we na kaundu kangi karenda gucemania do graduation mena handu hega na ni mararihia wega ni mugu kana muiguane nao na ni megwitikira guku he utungata ucio no tuthiete na mbere na shifo nigetha tukiigue ni ati agutwira na ndarugamira hau ha magego na ndakimenya ati mundu endagwo na mothe ndakarihie thirikari na riu ndina kiuria riu tondu we ndirona nduri na magego maigana ona ri na mauma we kuu ri uguo no makurihe Asa matigi kore ha. Tondu in fact ni makorago makuhete kiria kiundu magego ni ni ndedire gukurwo ni undu ne matura. No riu ni magikorago matuhete katheyo ya NHIF. Yeah. Ni ngithondekago buri ndire hagia. Okay, sawa sawa mugikirorwo magego na moko. Tugikirorwo magego na moko. No raihu. In fact makorago na nyamu ya guthima mundu raihu hau kiwanja igago bawo iyo ngia kuhituka uthi ya winukite no nginyo muhutie ikorugamie igetha utigwo hau kiwanja no ngithi wirunguru ayo utigago uthi ya winukite haya aria magire kuoywo ri uiguaga tamwe maugaga niki okay kolekire mari na qualification ni ciothe no ndu ihena mbere aendekaga yeah leu hatiyari na atawa istoro maga kuwezera mahetia maga kuwezera mahetia tuni kanona waki agerwa maga kikoiguithia maga kikwira ni matutingio ile andothe riu wakinya ha guchunja ni macokaga riu magathi grade cia cukuru ito ni mwaki hituka andu 50 na mekwendaga 10 riu maga kianjia kurora uria wekite wega githomo riu nie ni ndari na advantage ya gukorwo na certificate ingi yako ya kothi haya na riu ri hari undu njiguaga na reke tuigwe from the horse's mouth muthiaga ni muthiaga kiganjo inyu ya prison a prison okay prison to tithia kiganjo ni tore college ito yanyu etago PSTC haha roiro prison staff training college no training no tere ekago kiganjo kiria tofauti ringi ni watho ria mathoma atiguo tuthoma ya wanyu ni muritari to tondu ni guthoma no horo wa wi na ru thiini waguo ona ono malelo to ne ru ne o madhitaga gado na yo ono ona riu wira witu ni ona njugaga na wakwirutira ona ti wakurihu tondu mundu ure wale mone goikara in the society turehagirwo prison tugaikara nake tukamuthondeka na kauma akahota goikarania na andu imagine mundu ure remetwo ni goikarania na andu nie njugaga ona wira ucio wa prison ni kiheo ti wira wa kawaida riu ni wa githie na ni wakioywo na ni wera ngai ni wega tondu kuri mainuka kuri mainuka na we ni watuika wa gugithie riu ri post yaku ya mbere wa postirwo ku nie ndarikia PSTC da postirwo kamete main na nikuo ndagithire ndetigiraga tondu yari njera nene no kuringana na uria ndarutetwo college ni ndagithire na college na ngikora ni kundu kwega othoku kuo crime iria nene nene Kenya cirehagwo riu kinya ni ugwitigira I no riu ithue ni undu wa training iria twahetwo ukahota guikarania nao mugatuika very friendly ukamwonia guikara wega na in fact ni ni andu aingi muno magereire moko-ini makwa na magacenjia makauma mari andu wega wow uguo ni kuonania ni wendete wira waku muno muno okay mwiroreri in fact ni passion yeah ni passion waiga mwiroreri no turakena no tuthiete na mbere na no urakiigua rugano rwa cibu na hari ciuria ingi igire ithatu ngumuria tondu no murathi na mbere na kumumenya ni wamenya ari na ciana na maundu macio mangi mothe ni ngwirire wega ati ni turugamireirwo ni kamboni egwitwo Golden Gate Cargo na andu acio makurehagira mirigo makurehagira utungata wa indu kindu giothe ungienda
kana ni kiariera ini ukwenda kindu gyaku kiuke kikinungaga ndege kana ni maini ni megukurehera na guko ma, na magukinyeria guko Kenya mari na kundu kuingi muno ma makurehagira to ni megukurehera headquarter yao ni Nairobi theini wa Isili ko ni kuma koragwo indo ciaku cioka cioma ko cikuma US cikuma Turkey cikuma India China cikuma Dubai kure guothe cingiuma UK Europe yothe cigoka theini wa akoni urenda cuke Nairobi cioka Isili mena ofisi ye githini wa Eldoret mena yo Naikuru mena yo Mombasa gutire kundu utangikorwo ukinyita mirigo yaku kuma na maleta Golden Gate Cargo na nitugu kuhe namba negetha ishikoro shikirani hau negetha ungienda kwaraniria na umwe wao uri kundu kou turauga ku US na kou kungi guothe ukwaraniria nake na negetha akubange na gutwarithie wega nawe ukorwo wa gukena ni tondu wa uria utungata ucio ugukorwo wi mwega bei yao ni njega ni baririre na handu hakugaga ati ndituma mundu riria rikinya ndimutume na bagi kafa kwaraniria na andu acio maretwo Golden Gate Cargo na nigetha makuhuthiria wira ucio. Back to you, chief. Thank you. Leo ule ndo wagioka kamiti ndoka kamiti ndwagire jiguaga ona kuguo guo ri tari gwi mono ndu gutire handu hatari mono ndu wari mono once hindira waingirire kuu ni waiguaga ta toraha huka ni tondu wari ugukora amwe mekite maklaimu mamwe manene ku mahando guo waiguaga atia ni waingagiria jeve hanini. Okay, kiri wiro tare challenges no uria guthia ni ati woka wi mugeni ewa uma college ni otwitaga kurutu waingira wiraini handu hothe urafango ufangagwo na mundu wa tene agagithia gikuonagia uria guthiaga ukahana ta we training ringi ukini na meri teta to ugakorwo ni waingiranire na system no gagithia ukihambagio ngathi ugathio kihambagio we ni makuhambagia kana ugitoirio haria waingirire juge ndingicambia tondu ndakingirite ndi constable na riu ndi sergeant no na ningihitukite ngathi igiri no no na bado uri ukijana na bado miaka tu no tuthiangu no nijui no nguhaica haica na kuria waingirire nduri woima ndiri ndauma in fact ni undu nindutaga wira mwega ya to ni njiguaga angi matwaritwo ni njui o angi angi uguo matwaritwo agatwarwo uguo anga gutire jera atari athie kana gutire police station aria forithi atari athie ni kuthiaga uguo no ni gukiringanaga nawe na uria urutaga wira tondu riu nani ona aigua ndikamite ni kuri section nyingi ni ngithiete section tofauti tofauti ya ni twakena ni tondu wa kuigua rugano rwaku na hari kiuria kingigwe ndagukuria hindi no tuoka kumenyana nigetha uingire gwa kanyanya ri hari uri wakira tondu kiundu kiria ni tukwira andu uria wokire gwakwa eroreri kuri handu wakiraga ugeciria ni ugathaka kana ni wari ni waiguaga to ri na kiheo kiu ni watuonaga kana atia. In fact niĩ ni nderoragĩra mĩthako na ngeririria tondu cukuru ona nĩ ndathakaga dramas no ndieciragia nĩ ngoka nginyĩrĩre handu ta hau nginyĩte niĩ ona ũndũ ũrĩa warĩ ngoro-inĩ yakwa nĩ ndaugaga nĩ ndĩina karũgũ ndĩina rwĩmbo ona rĩu no ũrĩina wendaga kũina cia gospel kana cia ici ciĩ ingĩ nĩ ndendete secular mũno ona gũtuĩka ona gospel no nyine ya tondu ni ngũĩ behind the camera na nĩ njũĩ nĩ wendete kũina na nĩ ũkoragwo na memory njega ya nyĩmbo ya ũguo ndũĩ no wati no nĩ no ũine no nĩ weriragĩria na nĩ wonaga to tangĩkinya ho. In fact ona korwo no ũririkane kanyanya rĩrĩa ndaingĩrire gwaku nĩwe wanjĩrire ta reke twambe tũige rwĩmbo kando hanini twambe tũgerie mathako so mwĩroreri no tũrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ndeto cia cibũ na rĩu next twahurũka hanini nĩgetha tũkwanĩrĩre ũhoro wa andũ aya maratũ sponsor nĩ ngũkwĩra ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo chief aingĩrire gwa kanyanya na kũndũ kũu nĩ kwa mwanya tondũ waingĩra ũguo thĩinĩ wa classic lay kũu na mũrumoro ũramba kũgagũrwo na kahũa nĩ wona ta gaka ndĩranyua ũkaheo kahũa ũkĩingĩra tũrathire na kanji
kou togethi kwenjwo kanjiara nyua kambere aretia kangi so mari no ndo wa mwanya nigetha ukihakwo ugikoma masaji no ugikoma undu mari mangi mothe urenda ugakorwo ni wega gurite kahwa na ucio ni utungata wa mwanya mari kuria thini wa Narumoro ohauta uni Narumoro na ona wathie hau ni ukugagurwo na kahwa ucoke utu uheo utungata waku na njira njega na njira theru ona ni ndirenjirwo ndirekwo tu masaji ndirahakwo dai ndirekwo tu maundu tu yatuothe ndingienda gwikwo na uhororia ungimwega menaguo ni ati soon and very soon ni marahingura Hair and Beauty College na registration ni ongoing ukwaraniria na namba icio cirathie hau uguo ni tugwikira namba ciao hau nigetha waranirie nao ungimenya ona no sponsor mwana urikitie cukuru ariothe mari na Rumoro na ariothe marigicirie na ungikorwo wina utungata wothe ta wa gwika uhiki kana wina birthday kana wina uthoni kana wina undu ungi wothe urenda gutungatirwo mari na utungata ucio na ni mukwaraniria nao na magwikire na mbei njega muno na tugakena ni tondu woguo no tuthiite na mbere na turi haha thiini wa Luda Kakia kana Luda Pub na niho turegangarira na tumaundu ni twega ni turamenya kuri andu megutaithika na meyumire guku na ngari tondu ni mendagia kinya ngari njega na mbei njega so reke tuigue cibu uria aingirire gwa Kanyanya rĩu rĩ ni ukwenda ndimere kana ni ukuga ni reke ndimere hanini mundu uria twoyaine nake ni ungi twataga nake twatite nake thinema kadha tumwitaga OCS OCS ngikimwita ngimwira ni aturaga njiraga ni arenda guthaka na ndakimenyaga makirutaga mukirutaga nake ni ndamenyaga ari thiini wa kamite na ngimwira ni nguka kumuhe kalol ari OCS ari damu in fact damu ite ari muthigari wa CID na nirio mokire magiuka na agiuka muthenya uri okire mokire nake ndio ni ati akwirite akwirite atia in fact OCS ni murata wakwa akoretwo auma transfer kuma Mombatha agoka kamiti ndio muthenya uri wa mwitire shoot agikorwo ni acereirwo guka kuringana na mathaa maria mwarithi akiona ndangiuka na matatu riu niguo tondu ni oi ni ndi ngari agiuka akinjira kana he kundu nguthia ngimwira ndiuma mbice muno akinjira ndimuguthukie handu njoke riu uguo niguo ndekorire gwa Kanyanya uguo niguo gwathire mwiroreri na thinema iyo yetagwo Mahaki niguo yetagwo Mahaki niyo twekire ya mbere na hindi iria twatuikire OCS nioka na akiati ari mwena-ini wa CID na niguo gwacokire gugituika atiriri cibu uria twendaga kuingata ni tondu wa kuria Mahaki ri agituika no akorwo ena mundu wake wa moko tondu OCS yanjirire atiriri ona uyu ri turutaga wira nake onake no muthigari tukoragwo nake kuria ngikimwira atiriri no ndikimuhe handu I agikorwo ari muthigari wa cibu in fact ni ndirikanaga ni ndirikanaga thinema yaku ya mbere wari muthigari wari naini yani wari watio uria kwari wari naini thiinie wa tondu ehariirie riu na niguo ni warutire kindu kiega tondu ni wenyihirie muno na muthenya ucio watire uri muthigari nayo movie ikirehe ikiuma ati cibu ni aria Mahaki na ni eka atia na ni aingatwo na yarikire atiriri we riu ri ona nivio kunyita u niwe kunyita cibu ucio so kumania na hau ngikiona atiriri ci onawe ri no utuike cibu nake cibu uria twari nake by that time ati ati ni aingatwo nake akianjia kwaga ndamwitanga mwaga na ni ndirikanaga ria mbere ugituika cibu twetereire cibu ucio akiaga guka ngikwira riu endiwe cibu ni hau ni ndiraririkana wega muno in fact ona muthenya wa mbere reke njuge ki mathako hau nginyite tigane Kanyanya Stars hatiri undu ingi u no tuthiite na mbere wega na ni ndakwira ni turugamirirwo ni andu a Golden Kago
aria makuheaga utungata wa gukurehera mirigo yaku kundu guothe kuri ori thini wa Kenya wa thino magakurehera thini wa Kenya wenda mirigo yaku irehwo Nairobi ne Isili wenda Eldoret wenda Naikuru wenda Mombasa mirigo yaku ni kurehwo ni gwikwo kindu gitagwo clearing in Boarding. Yes, igekwo maundu macio mothe ugacoka ugakinyirwo ni murigo waku ori very safe. Ni ndanareherwo maita maiganona ni ndeheirwo TV, ni ndeheirwo Uber, ni ndeheirwo indo nyingi mabagi na nguo na no njetereire mundu wanjirire boots. Ati ni akundehera ni maheanaga utungata ucio bei yao ni njega na kindu giaku gigugukinyira kiri kiega ota uria kianeyanirwo andu acio mena motungata kundu guothe kinya India kinyake ona wenda namba cigukorwo cikirani hau no waranirie na mundu ucio etagwo David Jogu kana waranirie na nie nigetha ngukonnect nake na nigetha utuike wa kwaga guthinika ni tondu wa kamurigo gaku gukinya you are motherland na no turugamirirwo ni andu aria ngidakwira metaga Classically Hair and Beauty na ni mari thini wa Don Home na ni mari thini wa Narumoro na soon and very soon ni marare Hair and Beauty College na egukorwo mwena ucio wa Narumoro handu mukira wa fara handu he narami hetagwo kwarami na andu acio ni megukorwo magiteithia ciana citu muno kahindaine tagaka kwina mathina maingi we yandikithie na namba ciao ni irarani hau na ni ukuona muiretu wetagwo an ucio niwe ugukorwo agiguteithiriria sifu turenda atiriri utwire kana ni ugithia kanitha kana ku ni muthia kanitha inyu In fact, how we are going to go to Kuba. There are three kids who are in Canada. There are people who are coming to prison. To in Canada, both the food and staff. There are people who are staff who are in the Motogoria. And you go to the moderator of Canada. Yes. To the moderator near the meta go chairman. It's a mania. Akdiocese ya Nairobi igicenjie kiuga matigacoke gwitwo chairman metagwo moderators riu kuria committee thiini wa kanitha ya Our Lady of Assumption ni ngoragwo ndi moderator nginyagia ihinda riri na ndimuira uhoro ucio tondu twanoka tugathoma hamwe na inyui na ngiona niwe moderator na uhoro ucio ni uhoro muthaka riu ri ndukihe mwiroreri uyu mwiroreri uyu nwaigue ni akenio na mwiroreri niwe twihokaga na niwe tucuthagiriria mundu ugwitwo chief kana githinji Wilson ni akuheana namba ciake ungiigua ni ukumurathima ri ni wauma na kuu ni ukwenda kumwitira kahua ri na hindi iyo ndegugikorwo ari na kiria ri giki gia gwitigira ri ndangithura no uthure ndingithura hatikiri uthuire maundu me guti mundu uthuire maundu me ningi ni njui haria tukinyite in fact ona gutuika ruci nawe unginyitie hau nginyite tutindikitwo hau ni macambika no matutu ni afatai twimekagira uguo kwanyu mwikaga atia Yes, so ni turamahurira tharuti macambiki maitu o kuria guothe mari na aria maroka Kenya na magatuona ni maratukenia muno ona ni ngutambura uri aria moke marari guku recently na turona na nao hari gwitagwo Alice Washira Alice Washira araumire guku this month na hari guku tugicemanio ha haha na tukiaraniria na kindehera iheo na akoragwo mwena wa Melirad ni a very good girl ni ndimwendete muno ugiungi urari guku etagwo Sheira Sheira Hadrish nake akoragwo kuria Kansas acio ni mokite na magatwetha hivi karibuni tutakuriganirwo ni Mr. Washira uyu ukoragwo kuu Dallas na hau mberabere mweri wa gatatu twari na James Duati ni twathiite kumuhe pole so macambiki maitu ri matiratwitigira na ni undu ucio ugatukenia muno nio matumite tuthi na mbere ona taya maratu sponsor nigetha tutigakuirire nawe wi hau na no wiigue no wende kaundu karia wikaga tukanike haha ito utwire aranirie na ithuĩ ta ni tugukorwo tugika uhoro ucio tutari na thina kiri ugutuikia ri niwe ugutuikia tutiri na thina we cambiki witu
urenda kumenya namba ya cibu hihi ni urenda kwaraniria na niĩ namba cia cibu ni cio ici 0728 780 762 na ni mutukenagia muno. Yeah, thank you muno mwiroreri witu ni tondu wa gukorwo namba cia cibu ni ikwandikwo hau nigetha ikorwo sikiran bisa yake sigukorwo sire hau nigetha no umwitire kahua nigetha muthigari aiguage onake ni mundu itiguo niguo ni eh ona gutuika thiku ici thigari ni turametigira ni muraturaga muno ni muraturagira ciana no digo kiuga wewe ho tondu we urehagirwa aria eh ni ona acio moraganite no yo rire no ndireheru na ma acio ukamaima mboso thank you muno mwirareri nie njitagwo kanyanya wa kanyanya stars kana kanyanya wa kaji na hatiri odonge oguo niguo guikarite ni twacoka na ni twakena ona ni ungienda kwaraniria na nie ni ngukuhe namba ciakwa na ni cigukorwo cikirani hau 0721392252 0721392252 thie na mbere na gutunyitirira thie na mbere na gutwariria tutigire comment hau subscribe ru tukete full force turaikagia o kaundu o kaundu kuri na movie tugukorwo tugeikia very soon na kuri na maundu mangi tugukorwo tugeka na mwendwa wakwa kaji na ni turikoragwo tukimumenyithia ni atia kurathie na tondu mugaga ati mwendete thinema cia wendo ni tondu nicio twikaga maundu macio mothe ni tugucemania na inywe kanini ka had okay very soon gaya murathime na mweke wega ona isha ikuhe na gaya mweke wega ni tumwendete mashabiki mainywe maito inywe ni nyimuto mete tuture one piece